Urimi wa kahũa gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, mũrĩmi atũire ũnyitĩte ta wenji wa thahabu, kuona warĩ na umithio mũnene. Ĩndĩ matukũ-inĩ maya mũrĩmi atũraga na maithori na ngombo, kuona tũrĩa nĩme nĩo mararĩa wega kũmũkĩra. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, itũra-inĩ rĩa Kathũgũ Kĩrũgũya, tũracemania na arĩmi a kahũa Kamau wa Kenyua na Kariuki wa Njĩrĩnga, arĩa matuĩte itua rĩa kũrĩma kahũa kumana na ciĩranĩro iria maheirwo nĩ thirikari cia kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, no itirĩ irakinyanĩra. Tio nĩ thirikari nĩ ũguo ĩrauga atĩ no ĩhote kũgũra kahũa gaitũ kana twakĩrwo thĩinĩ wa gũkũ na tũnayo Kirinyaga ikathĩa kahũa gaitũ nĩ ũndũ cost of meal ĩyo nĩ kũnyibanyibĩria mũrĩmi cost ĩrĩa ĩkoragwo agĩchanjwo kũrĩa. Mũbango wa thirikari wa kwendia kahũa na njĩra ya mũnanda nĩ ũkĩrĩirwo nĩ arĩmi aya, makiuga ũyũ gũkorwo arĩ mweke mwega wa tũrĩa nĩme kũrĩa. No ũramanĩnji mũnanda ũyũ no katero iria kana who is managing mũnanda ũyũ ũramanĩnjwo nũ, tondũ kĩu nĩ kĩũria kĩnene mũno kũmenya mũnanda ũyũ ũramanĩnjwo nũ, na nĩketha mũrĩmi amenye kana nĩ protected. Agatwara kũrĩa kũmburuka kũrĩa kwa Nairobi Stock Exchange. Kũu nĩ kũrĩ mathĩna marĩ makatero makirĩte kũu. Thirikari kũgera President William Ruto na mũnini wa Rigathĩ wa Gachagua marĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ meranĩire kũgũra kahũa ka mũrĩmi na ciringi 150 na gũcoka gũkendia, no arĩmi marauga ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩrio no ũkorwo wĩna umithio mũnene. Ĩtegakĩoya ikinya rĩu tũtuĩke nĩbo rĩu twabinyĩrĩrĩka makĩria. Ithuĩ tũngĩenda itha nĩ kagũrũ kũrĩa kwĩragwo direct sale kana nĩ gũkũ kwa market ĩno tũrerwo nĩ gũgũkorwo na miro Kirinyaga gati kagwende ya 150. Tũrĩa nĩme nĩo makoretwo makĩrĩa na gĩciko, no mũrĩmi no thithino araita hatarĩ umithio, nacio ciĩranĩro cia thirikari cia kũingata tũrĩa nĩme ikoretwo arĩo mĩario tu hatarĩ ciĩko. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩguo ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya atabanirie cikaro na arĩmi a kahũa nĩguo kũngania mawoni ma arĩmi harĩ kũgacĩrithia sekta ĩno, na magĩtwarwo mbunge-inĩ nĩguo mahĩtũkio ta mawatho ma kũramata ũrĩmi ũyũ, no nginyagia rĩu mũrĩmi atigĩtwo na ciũria cia nĩkĩ mawatho maya matarĩ marahĩtũkio. Mawatho maya rĩ nĩ very important kũhĩtũka. Nĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ tũrigagwo marakũhĩtũka nĩkĩ, tondũ what happens na kĩrĩa kĩreha thĩna rĩu kahũa kana ũrĩmi ũtirarĩmwo nĩ athuri arĩa marĩ kũmatũra mahenagio. Kahũa kararĩmwo rĩu nĩ andũ athomu. Angĩkorwo thirikari kũgera mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ ekũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ arĩmi a kahũa, twaya gũcoka harĩa twarĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi athomithagia ciana ciake agaka nyũmba cia mahiga atekuoya ngombo bengi-inĩ. Tũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩrokĩte, mbeca thirikari ĩrute ĩrĩhe mũrĩmi 150 o maugaga matũrĩhe, then macoke meke ũguo mendie kahũa rĩ kangi gakorwo na goro rĩ makahe mũrĩmi kĩndũ gĩtagwo bonus. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.